ni scripture duma tumenyerete muno ni horo mwega ati ona wa gikeno andu menyumbe mwe maiguanite. Oh yes, you see, koguo ri from the word go Ngai niendete andu Ngai niendete andu tondu ona ugithoma Genesis re Biblia uga ati Adamu obore Ngai acokire akirora akiuga na tuwega mundu guikara wiki nema nona koguo from the word go ri Ngai endete andu maikare hamwe nema ona haya no igwa auga atia auga ni horo mwega atia ona wigikeno andu menyumba emwe maiguanite. Oh yes, ni wega muno kumenyerera ngwataniro na kumenyerera andu tondu ni very very important nema na koheru thuinyari mwali wa kendari Biblia irauga ati eriri ni kafere gukira omwe tondu riri ati ona mangirutithania wira ri mucara ni munene, the reward is great nema koguo andu ni very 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 powerful. Ukwenda kwali uhoro wa uria twagiriru go connect na andu kuingirana na gutonyana tondu no nginya tugie na uhoro ucio. Undu wa mbere, the first thing be courageous. Ugie no shamba no woe ikinya ugie no shamba na woe ikinya. Oh yes, kiugo kia Ngai gitaura thiini wa buku ya Timotheo wa kiri imwe muhari wa mugwanjari gitaura from the Living Bible ndenda kumitaura from the Living Bible irauga ati ni tondu roho mutheru ri keo kia Ngai ri dareda twetigire andu no tukorwo na ugi na tukorwo na hinya na tumende na tukene guikara nao. Living Bible. For the Holy Spirit, God's gift does not want you to be afraid of people, but to be wise and strong and to love them and enjoy being with them. Yani wo enjoy guikara na andu. You see? And then okoro tiga gwitigira andu, be courageous. Oh yes. Reach out. Aria na andu. Korago we mundu wa kwaria na andu tiga gwikire okuga ati ni ndiendaga maundu maingi the introvert ndiendaga maundu maingi ni ndaugire ndikirire uguo o wikirire uguo no gutigwo hau no igua. So be courageous, tiga gwitigira andu ona gugikorwo ni ndakuhikania u mundu ndakuhikania na nonaga muiretu na ni aramuhenda no riu ri agetigira. Oh yes aikarite uguo ri mundu ri ungi wina courage ri mundu wina shamba agoka kamuhuria akajeru kuigua ndina depression ndina ngaki aga stress cia kumana ku na we ni wagire kugia no shamba na kuwa ikinya wiguaga mundu agikwira no andunyira mutumia na wakirite riu hindi ria thire ri riu uraka kuga kai mangai no ame ore ni ndakwendete ame ni ore agora utakinjirire utige gwitigira andu jitokeze kama kiwi jitokeze huko simama mbele ya watu wewe nigetha wonanie. So be courageous, reach out. Korago mbere tiga kugaga uyu ndagaithagia andu we ndo ikinya wanjiriria kumugeithia nema ni tiga kugaga mundu ndagaithagia andu ni uri wa mugeithia gagukirira. So be courageous and take the initiative. Amen. Rugano ruheagwo ro mundu umwe mwiritu umwe thiini wa kambuni mwiritu ucio ri ni ageithagia soja haria gate-ini o muthenya akamugeithia rucini urairi atia wainere bai makerana ne tuonane rucio muthenya umwe mwiritu ucio agithie kuria kambuni-ini ri kuria kwi mafuriza ri akiingira na baya ri murango ukihika nona na gutiari mundu agikate no riu ri andu magikiumira wira. So jori ari donire mwiritu uria kumwira atiriri otigwa wega na good night akirigwo na nikina ucio ni menyere o rucini na hwaini akirigwacha agicoka kuu thiini guthii kurora guthiururuka ri athire mwiritu ucio ahonokire ni tondu wa soja ni angiakuire nona ni tondu riri akoretwo akireach out
koguo ni wega ku reach out geithagia andu reach out koguo nima geithagia andu yeni reach out oya gaikinya geithagia kuga ndini kwĩringĩrĩria okorwo mũndũ arenda kũnyona rĩ cabi nĩ ciũraga geithagia andu akĩrĩ guo hata ũgĩkora handũ horu mũno tondũ rĩu wendo geithagia mũndũ na nĩ kwanja gũkũ Nairobi ma gũkũ nĩ kũritũ tondũ mũbatha andũ acio wambaje washindaje wamkaje ũgĩthiĩ ũhĩtũke gũkũ ala wana tupita hivi wewe waendapi wewe haraka za wapi wewe hapo leo ni wewe fahake unaona ndio ado ni very very important so undu wa mbere tugie no shamba thie uria wira ushamba hau hena thini ushamba ini uria wira mundu kai mundu akukumeria yasha you see reach out reach out oya ikinya ucio nundu wa mbere undu wa kerere ndari horo wa how to connect with the people uri twagiririo undu wa kerere ni wega kugia na ugi uria turahota ku connect na andu nema tondu riri Biblia ugati riri ungicera na mundu kirimuri nawe ni ugutuika kirimo ungicera na mundu mugi ugutuika mundu mugi waigua koguo ni wega ukagia na ugi ona ugi connect na andu tondu Biblia ugati riri ni kuri utaro wa andu aganu thiini wa Psalms 1 Psalms 1 the Biblia irario horo utaro wa andu aganu the counsel of the wicked riu no nginya ukorwo ningiri wina ugi tondu ningi no moke muturine waku amwe ni irimu amwe ni aganu riu ningi ungiaga ugi ri ni ukuoya urimu ucio riu ugi ni very important wa go connect andu nema tondu riu ri andu ri matiganaine for example no nginya umenye atiriri uyu ni munene wakwa uyu ni mutongoria wakwa uyu ri miaka yake ni muniaraniaru riu no ria turadiri no nginya tugie na ugi na thiini wa ritwa ria Jesu Kristo amen undu wa gatatu ni wega be considerate of their needs tiga kwicirio nowe uria tukugite wicirie uhoro wa mabataro ma andu aria ake menya ruo rwao tiga kuigino neighbors ni wega kumenya neighbor mahana atia let's know their pain tumenye horo ucio and then Biblia thini wa buku ya Philippians wa Filipi igere muhari wa inya wa kanari reu atiriri tutigecirio oho maundu maitutu no twicirie kana tugie na murigo nundu wa maundu ma andu aria ake you see no nginya tukorwo tumenyete riri toria ngugite kwi andu Ngai arehete nigetha tuhote ku meet need ciao he aria Ngai atureheire mahote ku meet need cito na no ndungi hau ri tugicirio horo wa their needs ri wega ninge kugiaga na gutigia kana bathi kamwanya thiini waku ati no uhitirio no uhitirio no wega kumenyaga atiriri tariu Dr. Njoroge twamenya nari no uhitirie ugie na kamwanya kau kamweke kau de mudu huyu ni mudu tiga wahitirio kanini ukaikia moko wahitirio ukatiga noyo ukatiga noyo andu atakiri maraika no wega kumenyaga ona mundu uria mwega muno murata waku no akuhitirie no kukuhitiria tukuga atiriu maundu ni mathira no wega guthie na mbere na iguthondeka makurekanira na andu magathie na mbere undu wa kana how to connect with the people menyere akana ciugo ciaku be constructive with your words micie mingi yunikite ni undu wa ciugo makanitha maingi maunikite ni undu wa ciugo andu aingi matiganite ni undu wa ciugo andu maruaga ona bururi ni undu wa ciugo so be constructive with your word ciugo kia Ngai kirauga ata thiini wa buku ya Efeso 4 muhari wa 29 wa Efeso 4 muhari wa 29 ati tutikareke ciugo njuru ciume kanua-ini gaitu no twaragie ciugo iria cingiaka
mundu uria urariria ciugo icio angicigua ri ni kwaka kana ni kwakura nema you see tondu indo ingireke ngwire ungiona andu maikarite uguo makiaria uya wa mamuno makoraga makiaria uhoro wa mundu na ti wa gwaka nema no gwakura cia kumunina cia kumwakura uracamania kungikorwo ni kwambithio wakorwo yakiambithio andu wiki ati ukongerera mucimari uyu ni wakwa ongerera hau reke ambo biu reke twarie ciugo cia gwaka micii itu makanitha maitu atungatĩri aitu acirika aitu aciari aitu ciugo cia gwaka no menya Dr. Njoroge Biblia ugatiriri o kiugo kiria mundu aragia ni akaruta ithabu riakio muthenya riu ndigagwo kana tugakinya mbere ya Ngai arafu o ciugo ciothe cigatuika ta kanyamu uguo ta kaburi karia waririe karia waririe gakauga atiriri wewe mukigu kau mbere uguo wewe mukigu ukoerwo atiriri taruta gitumi kia wewe giciugo ici you see no kogo no nginya tukorwo tu very careful with our words tondu kiugo ri nikio kiombire iguru na kiugo nikiri inya so be constructive with our words the other thing girikiriria ni wega gukorwo tu frank na tu open be candid about problem ti wega gukiraga Ngai atuhete andu nigetha matuteithania Biblia uga tukuanire mirigo you see rimwe ri na akire na murigo ri ugakire na murigo depression ire iroraga andu nundu akiuga because they normally say silent people are hurting people are bitter people ukigwa mundu wa depression ni mundu no ithuko majagia gwitenga mundu agetenga arenda kwaria ona uguo akera wamuria niki atiri kai we murwaru acha niki utane na gikeno no kuhorera no thini wake ni aramenya kwina kimurigo kinene na niki atumia makorogo me very powerful tondu mutumia eguthiaria ono kiuga ati ndeto cia muciu thikore ciumage no mariaria na nikionaga atumia ni hinya muno igua atiriri nyitirwo ni kadi yake arrest nyitirwo ni heart failure ndareuraga na maundu ikuihutorora no wanaume wanasema jikaze kisabuni kufa kiwanaume wakira na maundu ikandi ni wega gukorwo na mabeste ona andu makagea ma boys out ye mwarie ari kana he muthuri umwe ahonokire riu agigiuka kanitha na gwake ari na thina muno tondu riu gwake gutiari na thayu riu akakanira aciragia riu andu ahonoku riu maundu mothe ni kuthina watu ni gutikoragwo na thina ona atumia maikaraga mendanite uguo riu natakira mundu tondu ekuonekana ethi muno tondu andu no mehumba wega maine haleluya tegegoco giki ugeciria haleluya maina kana matikaine you see riu muthenya umwe macamania mena maboys makenjirie kwaria oya kiuga ni gwakwa ti kwega gereire maya akiuga haya kumbe unanyuirwo ukoragwo uguo riu rekenjarie nie gwakwa kwa riu ni kwihire you see kurakano ni gwakanite gwakana magikiaria thutho makihoyanira you see makeja ku encourage na mucio gathie na mbere koguo ni wega be candid about problems be straightforward be sincere ona tondu Biblia uga atiriri an honest answer is a sign of true friendship an honest answer yani icokio riria ria mari ni kuonania urata wa ma wow you see urata wa ma igi kwariria ma karu andu ingi ni metaga muno metaga andu honest andu honest o mundu angiurio ni rende mundu honest ite mundu honest no amenya honest you honest you tiate ni honest ya gukwira eti we muthaka we mwega honest ni riri wathie wa ogo mari gakwira haha ni ogoma nema riu andu angire menaga andu ni undu wa kuheo an honest answer no mundu uri no menya ni uru muno for example mundu okiakwire na Njoroge we smart no thini wake ni aramenya ai no kai ona tondu arauga acoka uma hau athi na hujuru kauga kai ucio ma
kiroto kiri umwe na kiona uri kwijikazaga no iwe imagine umuriri atia we smart nema ni gwega gukorwo twi honest twariama kwariama ni tondu iyo niyo sign ya urata nema a better is an open rebuke than a hidden love. Imagine riu ri ni wega muno na kaba mundu uragukoma ni kaba mundu uragukoma araguteithia nema aririkana ndi mwanake rimwe ndahunjirie kanitha-ini wa gwitu na twari na youth Sunday ukikihunjia ma wihariirie kwihariria no gwiciria in the process rigi giogoma riu mutungatiri arugama augire ndirenda gu correct brother Kibe in love na ndakora kanitha ucio wari na andu aingi tutangirigiri ndirenda gu correct brother Kibe in love matizire ta thi ya tukenyingire ino ria ubete kukiwe I have the river leo kameshika iguru ni riaria iguru ni riaria noge but it really helped me tondu mahitia maciori yacokirie nema yacokerire muthenya the last thing ri ni wega guikara na utuika na confidential with information be confidential with information ohote kuiga thiri mundu wahe uhoro ni thiri ni mundu ona okorwo ni amahoya please mundu ucio ndana kwira uthioga ukanirire koguo ni wega gukorwo ungienda guikara na andu wega igathiri ciao tondu ti mundu wothe ungiri kwira thiri ciaku Dr. Njoroge koguo uria werwo ri ni wega gukorwo kuiga thiri icio thiini wa ritwa ria Jesu Biblia ruga a gossip betrays a confidence but a trustworthy man keeps a secret mundu uria wa kwihokeka na igaga thiri nema ahota kwira mundu undu ucigwe na kuri aria matahotaga riu niguo Biblia uga tugie na ugi umenya uri andu aria ura connect nao wena tugakoragwo atu haria wathie no aririe nereke nguire Biblia uga mugata wa kurirwo thiri-ini wi cama muno riu mundu aiguaga andu macamanirio guo makiuga eherie nikoragwo na kiria mahoyanagira weakness umwe riu akiuga atiriri ni ndenda muhoere tondu riu weakness yakwa ndihotaga gukira na indo tariu njetereire mucamani uyu thire thie ngauge uria twaria you see ando makauga yo weakness yayo riu ri tondu mari horo wa thiri riu makiuga riu mundu na thiri riu akiuga ni no kinya muhoere tondu weakness yako ndihotaga gukira no madingehira riu njetereire mucamani uyu thire ndirori uri thira munjigire thie kaheane ndeto icio so be confidential with information. The last point, be committed to a relationship. Ni wega gukorwo committed kiugo kiu tukeiguete ni wega muno kwirutira na gutuika committed ni ndu wa relationship nema nona ti murato muthi ogatiga rucio ukoya ungi be committed to a relationship nema wanyitana na andu aria Ngai akurehera be committed to that nema mende na wirutire mugwatanirai igwataniro yo ri mimatie mirimire ceranira igagwetera we no ucereirwo ni ceranira ndungigura ranji no uturire hau ngirira mundu fair we no urihirwo be committed ona we ndukirihanire eta mundu kanitha umuthi no tiga to umuthi kanitha ni gwiciria ndiome kana okwaragia ni guthikagiriria eta mundu mwite kanitha no nigeto kanitha tu mwite ona ranji yungurire cai reke ndugu iyo irimirwo nema mugiko idaugire ndugu ne makinya koguo ni very important adu ni very important reke tutigire hau umuthi amen tondu no ndi aria maundu meri
na tigaria maundu macio matatu na nditugathie na mbere maundu-ini maya matatu hinya na andu na twacoka twatiritirithia andu wega bata wa andu na uria tungiikarania na andu tondu twahota guikarania na andu nitukugia urumwe twagia urumwe Ngai ni aturathima Ngai ndaturathima tondu hau niho Ngai athaga kirathimo andu me hamwe andu hau niho Ngai athaga kirathimo thiini wa ritwa ria Jesu amen Ngai atuteithie twamukire hinya na twahoya Ngai atuteithie na atuhe andu atu connect thiini wa ritwa ria Jesu amen hallelujah twina mutungatiri Evans Kibe no akore Deliverance Church Nice City mwena wa Mwea na Pastor Ruth ugeitheke muno na andu akuria wa njira itagwo Zionist Band